Nĩ atumia marainĩrwo rũrũ, nĩ airĩtu amwe rĩngĩ mainagĩrwo rũrũ nĩ anake makerwo harĩ thĩ ng'ima, akerwo we ũhana njata, akerwo we wĩ mũndũ wa magegania. Ona the late John Dimathio ainĩte akĩinĩra wake akĩmwĩra we nĩwe njata yakwa. Na koguo atumia rĩmwe nĩ mũtũmaga mũtungĩrwo rwĩmbo, nĩ mũtũmaga rwĩmbo rũke, tondũ ona no tũkiuga rwĩmbo rwa Sulaimani ainagĩra o mũtumia. Nĩguo. Na ũmũthĩ ũrenda nawe pastor kwaria ũhoro wa mũtumia ũyũ. Nĩguo. Ũyũ mũtumia nĩ wa bata. Bibi harusi nĩ wa mũinĩire akiuga nĩ a bata. Atumia nĩ a bata na nĩ a goro. Nĩguo. Ndĩrenda ngũnengere mwaro ũyũ. Okay. Ũtũtwarithie wega, warĩre mũthingi wega. Nĩgetha andũ mohĩge. Nĩguo. So andũ arĩa matũthikĩra through Facebook. Nĩguo. Karibuni sana. Mũtongoretio nĩ Soro Gacanja. Karibuni sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twaria ũhoro wa the role of a woman in marriage. Nĩguo. Twaria ũhoro wa the seat of a woman. Mũtumia rĩ, abatiĩ gũikara gĩtĩ kĩrĩkũ? Mũtumia abatiĩ gwĩka atĩa? Nĩguo. Position yake rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũkũririkania marĩa twaririe last time. Tũkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa position ya mũndũ mũrũme. Nĩguo. Because marriage rĩ, ĩkoragwo ĩkĩndũ ĩtagwo exchange. Twamwe? Man ena position yake. Nĩguo. Mũtumia ena position yake. Kũngĩaga that exchange, marriage ndĩakagwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩguo. Yakagwo nĩ andũ erĩ. Twaugire atĩrĩrĩ nĩguo ndĩmũririkanie. Role ya mũthuri rĩ, tũkiuga atĩ mũthuri nĩ a priest. Nĩguo. Nĩ mũthĩnjĩri wa nyũmba yake. Nĩguo. Tũkiuga mũthuri nĩ provider. Wa nyũmba yake. Nĩguo. Tũkiuga mũthuri nĩ prophet. Wa nyũmba yake. Nĩguo. Na tũkiuga mũthuri nĩ protector. Nĩ protector. Nĩguo. Mũthuri nĩwe ũgitagĩra. Mũthuri nĩwe mũnabii wa nyũmba ĩyo. Nĩguo. Na tũkiana examples, mũthuri nĩwe provider. Nĩguo. Na mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri. Nĩguo. Wa nyũmba ĩrĩkũ? Wa nyũmba ĩyo. Mũthuri nĩwe mũtongoria. Na wĩra wa mũthuri nĩ gũtongoria. Na nĩ gĩtũma mũthuri ahirwo wĩra wa gũtongoria, because nĩwe wakinyire mbere, nĩwe wombirwo mbere. Twamwe? Mũtumia nake rĩ, angĩkorwo mũthuri nĩ leader, then mũtumia nake nĩ follower. Nĩguo. Twamwe? Na mũtumia no maka ebundithie how to follow this man. Nĩguo. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ngingo ndĩrĩ yakĩra kĩ? Ndĩrĩ yakĩra kĩongo. Twamwe? Mĩciĩ mĩingĩ nĩ thũkĩte nĩ mũtumia kwenda kũrũga mũthuri. Nĩ mũtumia kona kiberebe. If man nyũmba rĩ, ndĩngĩgĩa two leaders. Okay, tugaga atĩrĩrĩ, Bible yugaga man is the head. Nĩwe kĩongo. Ũngĩgĩa ciongo igĩrĩ rĩ, Eric rĩ, you are no longer a man, you are a monster. You are a giant. Giant nĩ twatha macia na ciongo cigana? Na ciongo igĩrĩ. If a marriage has two heads, that is no longer a marriage, that is a monster. Twamwe? Mũciĩ ũngĩgĩa andũ mena ciongo igĩrĩ, ĩyo ti marriage rĩngĩ. Kĩu nĩ kĩrimũ. Sawa. Na wĩra wa kĩrimũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩana. Mũciĩ nĩ weka atĩa? Nĩ wathũka. So mũthuri nĩwe the head. Twamwe? Na mũthuri as the head rĩ, kĩongo kĩ maira matatũ. Mani mo maira matatũ ma kĩongo. Nĩguo mũthuri wothe ũrathikĩrĩria rĩ, kama tuthĩte gwa atumia rĩ, mũnyite. Kĩongo kĩ maira matatũ. Kĩongo nĩkĩo gĩtuaga matua. So wĩra wa meciria maku rĩ, nĩ kũ-decide. Kũ-decide atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na njĩra ĩno, tũgĩka ũũ. Sawa? Mũtumia nĩ ateithagia. Na nĩtũroka hau. No mũtumia rĩ, ndabatiĩ kũ-decide. Abatiĩ gũteithia mũthuri kũ-decide. Man is the decision maker. At the end of the day, itua rĩa mũico kona mũtumia no arie na arie. Ĩtagwo discussion. No mũndũ ũrĩa ũdecidaga nĩ mũthuri. Na mũthuri no nĩ abatiĩ gũthikĩria mũtumia nĩguo ma discuss, no nĩ ũkandisa kĩongo nĩkĩo gĩtuaga matua. Sasa wĩra wake wa kĩongo rĩ, nĩ kũhe mwĩrĩ direction. Kĩongo nĩkĩo kiuga tũgũthiĩ njĩra ĩno ya west, tũgũthiĩ north, tũgũthiĩ south, tũgũthiĩ east. Twamwe naguo mwĩrĩ wĩka atĩa? Ugafuata. Man is the one who gives direction. Ũngĩona mũciĩ ũgĩthũka, mũthuri ũcio ndaheana direction. Na kwa direction rĩ, what happens? There will be confusion.
Many marriages are in confusion because man is not giving direction. Muthuri ofite kuatirire guku ri tuririaga u turiaragia u turikomaga thaa ici turikiraga thaa ici turi behavior u turithia kanitha uyu a decide na hen direction. Wira wa gatatu wa kiongo ri kiugo nikio kigitagira mwiri waku wothe. Go an example. Mwiri waku gutuika mukio gutuika gatiriri hakiri cia kiongo giaku cingitua kwaraganio tiri-ini ati ni mugunda ika 3. That is your nervous system. Kiongo giothe psychologist maugaga ati kawaya gothe ge kiongo gaku kangirutu kaigio haha thi ni ka 3. That is how complex your mind is. Na meciria macio ri nimo makontrolaga mwiri waku wothe kuma ngingo guthie nginya maguru. Kogu for example igitwo guikiria kindu nguringio guo ri maitho mako automatic ta ici ndona ni mehinga. Nona ti maitho mauga mehinge ni nerves cia ugacira meciria nerves cia kucia ndeko guo ri nerves cia maitho ni kurokwo wehinge tiamwe niciajuka na ihenya muno. Exactly, your nerves can be nicio cigutethia kuona wira wa kiongo ni kugitira. And man is a head. As a head you decide. As a head you give direction. And as a head you protect the rest of the body. Tiamwe muthuri niwe covering wa mucii wake. Na micii itu yathukire because the man is absent. Or the man is never there. So there is no protection. Muthuri niwe ruirgo rwa mucii wake. Rwa mucii wake. Njuge atiriri kwatumia matura mariraga ati kabari ithwa ng'ania ari muoyo tondu kuma riria akuire nigo mucii wakwa wathuki nigo twatunyirwo mugunda gucera ciana cianjirie guthuka because muthuri niwe ruirigo. He is the protector of that family and of that marriage. Ru atumia karibuni sana nitwarie cia thuri no tigocokera wewe mutumia ri who are you in that marriage? That's the question we want to answer. Na mundu ngithire uguthio woro ya Eric Mwangi live egukora ku wi live twi live riu mundu uri kuingira ku ri egukora pastor ugukokiaria ku live riu sawa andu a Facebook karibuni sana riu mundu agethe Eric Mwangi akiingira ku ri one na ni riu agikora ndamuhuthiria wira mwena uyu exactly nigetha ugithie live no ta wamwe witu wothe ndrona ni muhoru twathi break tigwithondeka tali we ndu kuoneka na we wa South Sudan ndenda we woneke guku maundu ni mega muno ni ndi audio na we video ndamenya ko audio ni yoka na nie kende mathondekere live kabisa koguo muthikiri hatiri undu ungi namba ya thimu ni 011 neje pastor Diokani wirige yokana wiriga kuigwa ngiuga 07 mwena ki ndirauga 011 mwena 011 ni maendeleo 24 22 22 0 iyo nio namba ire gukorwo ugitunyita nayo oya agakiuga nie ni njata yakwa niguo kwenda kuigwa na wife Sara ni ri ha ndona ndo at least ndaja kuona mundu akiingira riu akaingira ituaga akaingira na wife please mutumia aikare cojo na muthuri uhure mutumia wako reko mutiri hamwe ringi we Nairobi nake marani ri uhure thimu ati tarikire bidii kirathikiririo niguo twake micii no tondu atumia ndeto ciao ni nyingi muno muthi tondu na twakirikia riu ona ndenda ndebange hanini joethi mutaigire mundu igire ithatu mundu igire na mutumia wake riu exactly mahurani thimu macemania ha niguo exactly so riu ino yakwa ndikire ndaiga handu ndona ngukimiethera nayo handu na yakwa igioka ndimeigirire haha uguo ri one ndimesetithie haha uguo ingia kungararia muno ki ni guikara wega ngikome mwena uyu ngikome mwena ucio gweciria nawe riu nguthinie ogoke hani ogoke o hanini hau ni hega muno riu ni ndroneka hau nguona muthikiria nake ni agwitira uri areka ati hau heguko hega muno ona agakiona hena ndumiriri riu cigana ona tongu cithoma no ndirenda thaa ici ngioe thimu igiri ithatu andu mere mundu na mundu wake riu haha mundu mpenda Kristo niho koraga ni watuika excluded ni weherio tondu we no wiguire tondu kiri na mundu ona ni gakwa rodi ndirona haha wina kiria koguo haha ni ngatigira ruta wa Nancy Erotha FM karibu sana uciagetwo brother Macharia kuma kundu gugwitwo Boimani tamba wigirie mundu waku
Ndamugeria kuoje ni waja. Niguo. Na twinake no tuthikiriirie. Ni undu mwega uguo, thank you muno. Na mukiitheria murutani ucio ni ndamuigua. Macharia. Kawaria ni ngone niwe. Riu rucio tucemanie kirathie. For now ira mutumia aikare hakuhi ndeto ni ciao. Sawa sawa. Sawa sawa. We pore. Ule unako kitu anie je Mutara. Etagwo Mutara. Anie. Sawa sawa, geikare hau. Thank you. Sawa, thank you sana. Thank you sana. Ndakiona ucio ni igira na mundu wake uyu akauga nake arenda kuigua tukiambe tuwe ya keri. Hello FM. Hello. Karibu sana. Hello. Ndirakuigua wega muno. Nani jetagwo nyina Karumai. Nyina wa Karuma kuhana atia? Ciana oru. Ndukiingirie mwendo waku riu tondu we no wakiingira. Ndukiingiria wajira ndeta betwero. Thank you muno, karibu sana. Na ndaika mali kona mutumia wake Nancy. Niguo. Yara takwa muno. Oh, asante sana na karibu sana. Thank you muno. Sawa sawa, thank you muno. Asante sana. Thank you muno. Gikorwo ngihutania na ya muthia. Hello FM. Hello. Karibu sana. Ni tajira. Ndakena muno ndo mutumia je wangu na thimu hau mbere. Onda mutumira na ngoro ndagikio. Akiri undu mwega taitona wewe murutwo mwathiki. Muno. Ni. Kida mutarathie ne ndimuthikireirie wega biyo. Niguo. Ndire ndirakoma no tumuthikiriirie hatu na mbe yakwa witagwo Mariko. Mbe yaku ni gikene muno nayo nigetha ri mugikorwo mukirutwo biyo. Sawa, hello. We ndukiri na munyaka muno no igua kwanja mbe yaku niyo ioni. Sawa, uhoro riu wikare uthikiriirie na wethe karamu na kathathi haha nigetha mamwe muige ta bengi. Ni. Sawa sawa, thank you muno. Sawa, thank you. Basta. Oyo. Niye kiendie kuoya ngi. One. Akiri thenya na ndagika 18. Ngeto ici ri. Gitwambe tukocia thutha mutheri. Niguo. Riu ndenda ingire riu kirio tuhaririirie pio. Exactly. Riu tamburuki horo. Exactly. Ni kwi kindu tagwa atiriri. God's order in marriage. Like order ya Ngai. Ona twarwa atia order ya Ngai ndigicenjio. Niguo. Sawa. Na order ni weno. Man is the head. Niguo. Utia makarika twathire etagwo Beijing 1985. Man is the head of the family. Niguo. Itugo. Na as a head it means if the man is the head, then the woman she is a body. Niguo. Na tuvatie kwaria uhoro wa mwiri. Niguo. Okay, aikomuthu niwe kiongo ri. Then mutumia niwe riri, mutumia niwe mwiri ungi wothe. Niguo. What wira wa mwiri niki? Wira wa mwiri ni go support kiongo. Niguo. Etugo. Na wira wa mutumia ri ni go support muthuri. Niguo. Wira wa mutumia ni riri ni guteithia. Niguo. Nikio Ngai eria ande mwatiriri, I'll make a helper suitable for you. Sasa, I'll make a helper suitable for you. So the woman is a helper. Twabe tware mwaro. The woman is a helper. Ni muteithia. The woman is a supporter. Otoria mwiri usupportaga kiongo. To uguo mwiri niguo kokuite riri, mwiri niguo kuaga nutrients ciothe. Mwiri niguo korwo kuite life. Sawa. Na in fact ritwa ria mutumia ria Bible mwambere tagwo Eve ri. The name Eve means life giver. Sawa. Ngai ombite mutumia emuheani wa muoyo. Woman is a life giver. Tugaga atiriri mutumia niwe thermometer. Ugeigua nyumba ni yahiuha thina ni mutumia niwe thermometer. Tondu mwiri niguo ambatagia thakame kiongo. Sawa. Na thakame ni muoyo. Na utugaga mundu ni arahehire. Sawa. Ugu ni kuga atiriri mundu ci ni arakuire. Ungikaigua muci ni gukwaheha thina ni mutumia. Ungikaigua muci ni kwagia urugani ni waingiha muno. Ginya ni majako ginya urugani waingiha muno ginya muno ni aja guthina. Thina ni mutumia. Ni kuri nyumba citaikarikaga. Eriki gwendete ciama. Gutia makania gwendete atia. Na gutia makania utaitu kinyanitia. Ingigutwara gwakwa aiko mutumia wakwa ndarakwenda.
nyumba ndũngĩikara ndĩngĩikarĩka tondũ wa rĩrĩ atumia aya rĩ nĩo mekĩraga mũciĩ nĩo maregiritaga rĩrĩ temperature cia mũciĩ mutumia kũndũ angĩthondeka mũciĩ ngaiguaga ya kũinũka na ngaigua ya kũinũka na mwata wakwa na no thiĩ mũciĩ ngore nĩ gũburirwo nĩ kũimbirwo ta matumbĩ nĩguo ngore kũu tigĩikarĩka nĩ mĩario ĩrĩa ĩkũu tondũ na kĩo mbiugaga atĩrĩrĩ kaba ũikare werũ-inĩ ũkĩra ũikara nyũmba ĩmwe na mũtumia kĩmbĩmbĩ mũtumia kĩmberembere kana mũtumia waragia mũno twamwe nĩkĩ nyũmba ĩyo ndĩngĩikarĩka kaba thi werũ-inĩ ũthi werũ-inĩ ko mũtumia nĩ ũregirĩtaga temperature ya nyũmba ũngĩona nyũmba yaheha thani mutumia nyumba ngihiwa ni ciugo citari njega thani mutumia mutumia niwe the life giver mutumia niwe supporter mutumia niwe helper twenda kwara mwaro na to uguo mutumia ri ni maintainer wira waku erikire ni kuriha nyumba yo ikaraga kana kumiaka wa miaka ri mutumia ni ufatie guthakaria nyumba amithambie arita baya no maintainer na ga spray no urimenya ni kariko gukorwo guo no meiteina sasa ungiona nyumba ĩtarĩ na kĩharĩro thina ti muthuri ithuĩ twakire na twarĩhire nyumba na twarĩhire biru cia thitima muthia ni mutumia nĩ kũnyumba citaikarĩkaga because uri watigirwo nyumba ĩyo ri she's not able to maintain it twamwe ithuĩ nĩ foundation man is the foundation woman ri no the building nyumba ĩgĩkorwo ti theru aĩkorwo building ĩramomoka thia nĩ mutumia ndimwe basi ya Bible tathiĩte mũno harĩa mũndũ warĩ mũũgĩ mũno Solomon auga atĩrĩrĩ atĩ mutumia mũũgĩ ri akaga nyumba na moko make ni Proverbs 14 na mutumia mũkĩĩgu ri amomoraga na moko make nĩ kĩhiko ici tũtwĩka thĩna kamwe we ũgĩkorwo hikiwe kĩrigo bete mwena ũrĩkũ kwa motho kore gũtiĩkĩrirwo ũcio nĩguo thĩna tofate wikiro bete mioko meri mutumia afate wewe wikiro guko mweri ndifate wikiro bete moko maigana meri niguo ake na moko meri na ni wikiro gaithia next mutumia gambikira bete baita maigana meri ni tondu moko meri ni magwaka niguo tondu atumia ngibekaga uguo bete ikirio guoko komwe so what happened was akana guoko komwe gutari na bete gukamomora moko ma mutumia ni magwaka nyumba na no make kana meke atia kana mamomore sasa ithuĩ twĩkaga ũguo mutumia athuri metagwo the leader toga man is the head man is the na toga man is the leader because no wokire mbere no wombirwo ki no wombirwo mbere na atumia kĩndĩ mwĩre tĩkwenda wĩra witũ nĩ mũritũ tigana inaguo guti wĩra mũhũthũ niguo ta wa mutumia because akwĩria atia no ali togire ta last time no alirie na ngoma na nyoka mũgũnda wa Edeni mutumia no wahenirio kugana Bible mutumia no wature itunda no mutumia no wale wa mbere kumenya itunda riu ni mutumia no woririo ngai oka no woririe mũgũnda ni muthuri atumia ranyu ni mwega mũno tondu inyuĩ ri inyuĩ mĩkamba rĩa mothe mũreka no mũtiũragio niguo ngai okire kuria muthuri because man is a foundation man is a leader kogo man is a starter mundu mene wajagia as a leader na ke mutumia ri agekatiriri aka maintain na ke mutumia aga sustain ungena muci utararugama the greatest possibility atiriri mutumia ni akomire mutumia ni wosa ithu twajagia na ke aga sustain tugaka nyumba na makaya megetheru tumamwe tukare school fees na tukagora uniform na magatha uniform ireko ko aga sustain kira nyanjiriirie aka maintain kira gitera nyanjiriirie na nyumba ni mutumia nigira maugaga muthuri hauja muthuri mwenzake agoka akamuria atiri kaya ndo akumeko ene muci batire kuo ukarigwa ati muthuri kari weũ no honestly ri mwene muci ni mutumia rimwe gwitu guthiagwo gutigithia getu gethe cigithiagwo kagitigwo nyumba no imagine me yakora ifiti ikoragwo njoga thimo we gibiriti geko nginya gibiriti ndiramenya hari akiri tutimenya kwa thauthi tucikoragwo tutimenyaga riri tutimenyaga hari ndu cigagwo to nyumba ni ciao nyumba ya mutumia ni ndamia njirie na kia sustain na kia maintain na kia support twamwe na muci ni mutumia niko kaundu ndanotie very interesting na nigwenda ujire kana study no ni yama research yakwa irauga atiriri muthuri ona anginywa njohi kana agucie kibaki kana agucie thigara kana muthuri ahure umaraya niguo no muci ni rugamaga mutumia ngigakiri
tara muci yothe nyuaga njohi athima nyuaga njohi muci ucio ni urugamaga mutumia ngigia ki angigia hakiri tondu muci ni mutumia niguo mutumia kuri undu aikaga muci ona muthuri agitangaga mbeca muci ucio karugama ciana cikarugama ciana cigathoma ona ringi marathikiriria ni aira ati athiru maithe mao ni manyuaga njohi na magaitanga mbeca no tondu mutumia ni akiririirie ri na mutumia akigia hakiri ri ciana ni ciathomi na ni kwariirwo twamwe because andu anio makaga no thina twina guthi question atiriri twina atumia matarenda ku maintain matarenda ku support matarenda ku help matarenda ku sustain matarenda guteithiriria so mishigatho igathuka twamwe so gwenda kwara mwaro gujuga atiriri a woman the position of a woman in marriage is a helper niguo gutaria bakiri ni kugatia she sustains niguturia she maintains kiajiriirio a woman is a follower afatia gufuata kuma thutha a woman supports kire kiothe kiajiriirio so mutumia gya ku play position yake ri marriage ndingikatia ndingirugama so ucio niguo mwaro wa mne omuthi tondu atumandirikane agane gukorera iwo muranga ri ni ndaiguaga tu story na tu history tuingi muno tondu ukwanga atumia especially Nyandarua na Laikipia gutiri marigo-ini atumia ungithie kuguo no makiuga mahuragwo makarara marigo-ini marigo ndongiurirwo na marara marigo-ini ri muthenya uyu ungi mutumia ucio guikara ku na neighbor ndari menya ni arorite no kwiro mariguo makiuga ati na ngaithe boria ni arokite muriu niguo guguo ndona gitumia ngakia micii mingi irugame one ti ati ni thayo mwingi marehagirwo gutiari one marehagirwo maundu especially maritu maoko ringi ni kahwa tondu ni ndirakimenya uria gagiukaga ukaigua guka ringi na no tanoka one no coco ndukaigua kiuria nginya cia kahwa niguo na muci ucio koigua hatiri handu ni ngikora ndaiguire thi coco ni orite kana history ya mami makanjira ati ni gwathie tu ati muci wao no wathukire atumia tene moraga utuku magacoka thinacara kundu kumenya kani arorite na arora akiuraga haria hakuhi na karuya ikakuya kwina irigo wow muci ukarugama niguo ngikwira Eriki mutumia ngiumagara muci ucio ni wathira na to muci guthira ginya ciana ginya ng'ombe ginya mburi because nio matura ningagura ng'ombe mutumia kamishwa ni atuirwo mahuti ni rakamwo urakora kura ki ng'ombe na kia kamituria mutumia ri ngia hakiri cia guturia ri muci ucio ni wathuka wow and I'm going to give you some examples to mwabuliki thank you muno mundu ukujetitie rwa mutarai oriri thaa 4:30 koguo mathaa ni ndona ni manjia gukihiuka koguo ru rwa mutara ndio kana jetirie wendo ni muhiu ngwiciria jetirie wendo ni muhiu siria kujetitie ruru ndio ya hangi neke ndio kana ndirathie Facebook live ona no ageria we wike no ageria kuika we wike kwenda karuru kindu wanie niguruko kurewera gongane timwega haririkana uria mwendete akarera muno titharu wendo ni urigucania wendo ni muhiu nawe gwakana ndungihoreka ngai emerekeonia kiaguo no gwikarania tukiendane tukenie ngai na twikenie ngai emera muci wi wendo ngai ndoraga nginya haria wiri turugame koro wendo yugera
nä njå å rä a å konjätä tie rwa må tarararigwo Eric Kawathakira rå rä kå niä na ndigå gwä tä tie rå u ngå gwä tä tie rå rå nä njå å gwä tä tie rå rå nä ndakorwo ndaruona Mimero yakwa ni Astrain. Ndio me Astrain. Kana yako ndikara njira gucia heo. No. Mimero yakwa ni Astrain. Kana yako ndagucia heo hoja. Right. Na maere ki makona mekate. Mekate. Kwa affectaga we. Ni mati affectaga. Oh. No gucia tiriri. Ndagucia heo handu. Nikona ndatwathi break ira ihenya. Nikona ndatwathi break ira ihenya. Ole. Morin wa Njogu gakorwo nguonete muno na nä ndakiona mbara ĩno andũithia nĩ njega nĩ ndamĩtĩkĩra. Arauga hai, mimi ni fan wako, vile comment wa kwanza na huwa husomi. Mũndũ angaine kwĩyaria. Rĩu ndakiuga rĩu rĩ ndingĩkiuga atĩ nĩ kũrega rĩmwe nĩ cingĩraga especially no na comment iria cia mbere pastor ũndũ ũmwe. Okay. Ciaingĩra rĩ uthiaga ugacemania na ingĩ iria cirakinya o hĩndĩ one rĩu rĩ na nĩ ndĩrĩtambũraga arĩa makinyire mbere. Exactly. Tondũ gũkoraga arĩa megũkinyĩte mbere mahĩtwo nĩ ũrĩa wakorwo wakinya o hĩndĩ ĩrĩa nawe waingĩra nĩ hĩndĩ ũrenda kũgeithia andũ. Okay. So koguo ti kũrega ngĩregaga Wanjũgũ na ndĩrethanaga rĩu nayo piũ na make sure ndagĩgũtambũra ndĩrenda tũcoke kũrĩa pastor one nĩgetha rĩu tondũ nĩtwakĩrĩra mũthingi atĩ mũtumia gĩkeno okorwo nĩ gĩgũkorwo nyũmba thayũ okorwo nĩ gũkorwo nyũmba ĩno one nĩ mũtumia ũyũ. Exactly. Rĩu andũ mathikĩra kũrĩa Facebook rĩ marũkĩtio nĩ Coro Gacanja na Mwai Gacunga na Gĩtonga na Esther Thuku na Njoki na Robert Ndũhiũ na gĩcicio nyambatĩirie gakagekĩra gatius akwambatĩrie gĩcicio ndona nĩ nyambatĩirie gĩcicio tũkũmĩra acoke raini. So karibuni nyote. Turauga atĩrĩrĩ mutumia rĩ ni a follower na mutumia ũrathikĩria gwenda kuga atĩrĩrĩ wĩbundithie gũbuata mũthuri tiga kimbere na tiga kũrũkagia kanua na mĩciĩ itũ ĩrathũka nĩ ũndũ wa mutumia kwenda gũcompete na mũthuri. A woman must learn to follow kuma mũndũ ũcio kĩ thutha ndiniko about ya toshi no jiga andũ bakatĩrĩ otorĩa Bible ikiugaga ibuku rĩa thimo Ngai akiuga uma kĩrimũ gĩkĩ thutha kũrĩa tumia mendete hau ũguo gũtirĩ basi teo by the way but nĩ hakorwo ĩna kauma. A woman is supposed to be a follower. Simply mutumia kaga ũguo oka akoria mũthuri atĩrĩrĩ na ithe wa Kamau na handũ hana wĩ ũreciria atĩa tuge mũthuri nĩkĩo ukamwetiri na handũ hana ũreciria atĩa una wamwĩra ũguo rĩ ũkareke ecirie ũndũ wothe mũtumia aragĩria mũthuri abatie kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo indirect speech atie gũka directly andũ mũthuri rĩ ti warika rĩaku ũmwaragĩrie directly chamwe ubataire kukaga indirectly na handũ hana rĩ mari nĩ kwathio thukuru na harĩa ũreciria atĩa na uniform ya ng'ania rĩ nĩ kũnidi kũripeo nona ukanjia kũraihu sawa because ũrarĩria a leader na wewe na wewe follower
no ti wikaga maundu muthuri onage maundu ni mekirwo na ni muthuri ngina maundu ngire mekirwo aiguaga amno tamani enough akajia akajia kunegena na akajia haro because ni ararugwo twamwe no magatubudithia guforo na nikio mutumia babi miratiriri yugaga atiriri wives submit to your own husbands go submit ni guforo mundu you become a follower na a follower ri ndathiaga gutua matua na ndatengagira kuria mbere urekaga ucio ngiathie mbere ufuate na ugikona nukio rora njira ri ukamurite na ithe wangania wina mahauga ciako nuko tufatie kugera niguo ni ndirata tota urari na gitio kingi muno no ti kwaria gutengatengera mbere muthuri akume thutha ndufatie ku control and like ndimwire atumia me power nene muno na power ya mutumia ri yumaga na kindu itagwo influence power ya mundurume ri yumaga kindu itagwo position the power of a man is derived from position ekyo igwa arume mendaga riri cigwitwo ciamani gwitwo headmaster gwitwo principal gwitwo wakiri gwitwo munene gwitwo mweshimiwa gwitwo dagitari gwitwo how are you sir because the power of a man comes from position na kyo athu tuda kuigana na tutetwito because gatika uri kona na ya successful but the mutumia na kenari power no power ya mutumia derive from position e derive kumukita kwa influence kegwere Eric mutumia ucio waku muholeri ugo tatu yasema mutumia waku ni muholeri ni ndo akitha ureje rakaimbo ali ari then mutumia waku ni opposite ni muholeri mutumia neiganite aguikie ritho tu niguo umenyere kwenda kuga mugathie iruga urari na irio kanua wari na irio kanua ukimijagia miji no kimijagia mucere irio na nyeni mutumia gete aguikie ritho utie kuria ta kimwana gya primary ritho tu that is the power of a woman influence mutumia gete aguikie ritho guo okay ne uri wano team fire githako SO finals cia UEFA finals cia Premier League finals cia ciothe andu mathia na girlfriends ciao na atumia ao kuria kiharo etiguo riu riria Maradona athakite mubira ri Maradona ngeratie guthaka mubira riu ni Ronaldo tigarite etiguo na andu acio mathaka mubira ri girlfriend haria mwanake arora girlfriend haria kana mutumia akimugiriria akimusmairira that is enough stamina enough motivation enough power na mundu cyo kugiria ngoru ta ukona mundu ramucia hariko hari iguru women learn to cheer up your husbands niguo athuri anyu mutaira muritu muno ni obuse cia thitima na ni obuse cia mai na ni school fees niguo tamwe ni rent ni oguo ni thafari mundu ni gari ni urekira maguta twamwe ni uraripia nyumba ni we kugura ng'ombe ni we kugura mburi ni we mugunda ni we mujengo ni we gwaka ni we ogiti ni we gocimani wa muciocio please that part mundu chabata gutwika cia ndap na kumotivate woman urawathikiriria wifude utuka a motivator tia gutuka a demotivator tia utuka mundu wa kuwithagia muthuri waku sasa wa tuka mundu wa gucia muthuri ucio ona konda keretie ri ukamuninekete tia atie kumunia maria atekite munia maria ekite umucie up because akwa Ronaldo ona mwitu mugafede yake haria akona smile eyo akenya wa gutha mwitu chuta na gondo o gusmairo tu twamwe because the position of the power of a woman comes from influence the power of a man comes from position kweli mutumia agikurora oguo uigwe nyumba ni ukuma inuke niguo ndio inoka kuona ni inukire ugushoka kwanyu tando nyumba ndegikarika niguo nundu attitude yake nundu wa uria eigite sasa wa na kuri ritho mutumia agiguikia na smile wakuhe uigwe nginya toro nogoka twemwe niguo atumia mefundithie ku motivate gucia up athuri yao mefundithie guforo muthuri uyu ukamenyaga atiriri niki arenda na kegwire undu ungi wa mutumia ngai akoragwo mahete very unique ithu tutakoragwo nayo mutumia ri ni akoragwo na kindu gitagwo riri sixth sense mutumia amenyaga atiriri muthuri wakwa mutheti mukenu muthuri wakwa mutheti murakaru umuthi ni guguthuka niamba guthoma riera he maundu no igo ndwetha mometa ni regulate ni athima temperature umuthi ti kwega umuthi ti kwega koguo ri
ugathima tiriri muthuri uyu ri down so ukamenya ati tandu down ri I'm going to do something to share him up kundu nguga kundu gwika kiatu cindu gwikira muthuri wakwa ri anga nionekania umuthi ni murakaru angirakara nawe wikire makoro ni ukuhurwo sawa wona ni murakaru ri the extreme opposite uko kenete uko shangamukite ukana thufu wa nguku sawa murehere makare mekatia ni meguthira njuge atiriri oya example ya mutumia etagwa Abigail Abigail ri akisense muci wake ni ukunino ni Daudi because Nabali muthuri wake Kirimo ri atumirwo andungata cia Daudi akiuga ugithoma 1 Samuel 25 Daudi akiuga aheo kindu gya kuria tondu ari weru-ini Nabali Kirimo kiu kiari kiriu gikimuruma riu ri magitwari 40 njuru kwi Daudi akiuga mundu omwe matimo na ngo na muoe mabanga na muoe mishare gutiri mundu murume ukurara nyumba ya Nabali nona six sense ya Abigail kimwatiri tikwega Abigail akirwa ati na ndungata cia Daudi ciuma guku na ciruka cingenu akamenya ni guthuka akihita thina mutumia wothe urathikiriria we ni uminte na mucie waku na rigo umite ni mucie waku ri mukoko wina six sense ya kudisena ni kurakaritwo na kwina thina uhite thina uriku nyarahota kugucia riera akanungira akaigwa kurugo tikwega exactly uhite thina uriku ucio uthite thina ucio women are saviors atume nio matucarire muhonokia ogwitwo Jesu etugo women are saviors na mutumia na honokia mucie wake angigia hakiri na ndona athiko chire ni mekonditi befundithie kwaria tanu ni kweka video ka trendite wiki no ka one celebrity na ne danaria wega muthuru waku tiki mundu kiega ndamenya guo no wefundithie kwaria sawa wefundithie uhige Abigail akiuhiga agithi agitunga Daudi agituria maru akenjia gwitetera akia Daudi atiriri andu acio moka ri ni ndinamenya magioka na agithia kwite mithugwiti na megate na igwa agithia kwite indo cia goro athi atunge Daudi ahite thina uriku six sense yake amwirire ni guguthuka honokia family ino koguo ri tuone uria Abigail ekire na kirimo giki gitwo na Nabali ri ni kiarumanire Abigail akiaria wega Abigail ekire opposite the husband uria muthuri ekite mutumia wifundithie gwika opposite okay murakaru ukawi mukenu o aria oru aria wega na tigo tumuini waugire ati muthuri agiuka iguru ri rikia nake mutumia oke iguru na mutumia oke iguru ri rikia no ngihorerio ngi no ni kwendekana mundu mwetu eki Kirimo ni kwendekana mundu mwe etwe Kirimo na no ero boru mete Bible-ini Proverbs uga gatiriri a soft answer turns away wrath ati icokia rihoreire ati reutagia marakara Abigail agithia kiaria wega muthuri wake arira mwitio muingi muno because ari gitonga na akiruma Daudi Abigail athia gituria maru eka opposite the husband no thiko cia tiwe marekatia marego na nie ri ni ndathomire ona nie ri ndi gwito ona nie ri ona nie gwito ntore indo account yakwa no iraingiri ona gwito no indi na mushara indi na besha ona nie mutumia we ihuria na muthuri aihurie mucucu ni twanina ni kwendekanaga we mutumia ukohiga na ugetua ugacoka thi abata ugaikuruka arakara ugakena atume thiko cinu kire kindu kitwo kwiri thiko cinu kire kindu kitwo revengeful cheating no meigwite ediki ni riri muthuri athie nja na ni ngaumagara ona ndi na mwiri ona ni ngaumaja ona ni no ndi na mwiri wa ndi no nyendwo aya etagwo revengeful cheating na twakona twajia ku revenge uguo tuguthuke muciriko because muthuri ukana murimo na ke mutumia okena murimo mirimo icemanie nyumba iyo ni bomu kuni kuri mo umwe to can faithfully woman learn to be faithful omwanyuari ejohi mutumia tia kunywa johi because kwa tukathiriri kwa sabido augia ati thikuchi maranyo ukira maithe etugo ucio anyuari wenywa mai taru ande ndato mai nyambe nditukunde do the opposite oyanywa karoro ri wenywa juice ukome
no ya mara kienda kunda nake agamikora riu nyumba kwanja agakorwo nake ni amikundire ni twari yo ithuĩ rĩrĩ twathukia muci ucio twarakara ithuĩ rĩrĩ twathukia muci ucio niguo twanegena ithuĩ rĩrĩ twathukia muci ucio wona muthuni ambururuka rĩ ndukire niguo ndwecerie super glue ikire kanua niguo otherwise nituguthukia miciriko Abigail ekire opposite na bari rĩ ndaimana irio na Daudi ndago irio niguo tondu ari weru-ini na nĩgetithagio nĩ Saũlũ Abigail amutungire na mai akimutunga na irio akimuta na nguo agĩtuĩka a giver mutumia wona muthuri waku nĩ gwĩtĩka itanga mbeca rĩ wenje gucokania mbeca icio ukwaigana ukona 200 ugacokanire wona muthuri ndane kĩharo kĩa mbeca Januari nĩ tugathiĩ thukuru wenje gucokanĩrĩria ugie na ugi mutumia mugi nĩ gwaka ekaga atia aka uwaitanga ugacokanĩria mbeca twamwe tondu mungikire muinyue rĩrĩ hatire mucie hau na tutoga one role of a woman one position of a woman is a helper niguo gatori ro wa helper no mwetu ithu twaikanie ni kieriki ni kwiremwo niguo exactly twanogete twahite moko ndi kuruga kuhura nguo ikaraga thi guthie thoko tukinoga ugicaria muteithia ukinoga uikara wi wike ugicaria muteithia riu ri no imagine we wahikanire ni kunoga niguo nake uikie mundu ngi munogu riu maundu maria matumire hathiri undu guthi na mbere ni gwathuka muthuri ni ithu ni tweremetwo in fact ithu tutie nginya kwihumba twamwe ithu tutie gwikira shati niguo tutie kwara nginya oriri niguo tutie nginya kuruga moko baitu ni manogire ni gutira mujengo ucoke naye mutumia we muteithia ucoke wiremwo mutumia please menya kura nguo fathi menya kuruga irio cina hadafu menya gubanga nyumba menya kuhingura gate menya kuhingura murango menya kuhata nja menya kumenyera ciana ti mwana waku anungagete kugwite siwejini twemwe tondu we wi muteithia na muteithia angiremwo riu wokire ntwairemetwo sasa na we weremwo ri tuguikara atia you are a helper you are a follower you are a sustainer you are a maintainer you are a life giver twamwe weri kire tondu kire mundu murumeri ugandike kwenda njongere hendeto icio icio ndeto ri ni ndiraigua ni ma therifi ati mutumia ngiuga riu maundu magire ni magira niguo na mutumia ngiuga ni gukurio niguo na ugathoni cingire mucie cingire na mutumia agitiganire mucie ucio ukuigwa thoni nginya mucie ni mwautiganiria because inyu enye mucie uyu twagurire mugunda na inyu muri mage tugiaka nyumba na inyu mumenyerere tukimuciarira ciana sawa na inyu mucithambie na mucitware thukuru na muciarire ciaka homework homework tukigura ng'ombe na inyu mukamage imagine uri mugukama ndagurire ng'ombe hau ni honeka riu hatire no teithio okay riu reke tuthome biology riu twamwe tome biology atumia ikara iseti omothi gikiri kianyu omothi kumukinya gatwara nginya munyite raini mutumia ri ni multiplier muhurithania maita na ndakwa ungenda mbeca citule gwaku nyumba nginya mutumia mara meri mnekiraga igana mnekiraga ngiri ndakwira ungirekera mutumia mbeca ni ari kiundu gya kumultiply mbeca icio nyumba ndikararirwo ndari uhoro wa atumia mena hakiri na nĩ marathikirio muthi amatathikia batina hakiri ri tondu mutumia ri riria akoma na mundu murume ri amukagira mbegu amukira mbegu itangioneka nginya na microscope mbegu ya miamukira ri akaminenehia ikaneha thini wa nda mutumia ikaneneha thutha wa mĩeri 9 ri agaciara mwana wa kilo 2 kilo 3 kilo 4 twamwe mwana ucio ri akamuongithia mwaka umwe miaka 2 mwana ucio akagia makai mwana ucio akajia gukuruma akajia guthina maguru no wamuhete wamuhete mbegu itangionekire because a woman obiro ne Ngai multiplier kiria nengerwa akamultiply nekio timia makome na groove cia kibao ukati gumere ground yake ya kibao agakuwa ni aga superset yakuwa ni aga shopping matangi ndona kama mi aigite groove nginya yakuwa ni superset ithu superset tu ya mbere yari ya mere ground nona ni mutumia gucukania kiu kinini nakio agakimultiply
agaki multiply atumira murathikirie ndamuhoera kiu Ngai amuhete mu multiply na kio mutumia ni wakiugo kimwe yaku niguo na tumethikiria ha ndaigua ta roho araria riu ndaigua roho araria ha ecikite ndaigua tumechukua raini ile toko ya kulino ndaigua raini ni yoka ni yahinguka atumia hena kiugo kia nyukia roho mutumia ni multiplier oyaga kiugo kimwe niguo ukamwira thina kou mutumia aka multiply kiugo kiu aka multiply ugakiigwa inoro-ini coro matura-ini kiugo kiu uraiguire ri wakiigwa kwanyu kwa ini rose niguo ugakiigwa thoko niguo uramurithie na kou no ndurari serious ndwari serious ni kunogora noge niko akora arakarite no mutumia kwa yakiugo kiu aka multiply agathukia mucii atumia te ku multiply maundu moru multiply maundu maria ki mega maundu maria mega niguo sawa tuga wera mutumia kwa tiriri na ngio ndikarite wega niguo ni mutumia cirigete ti muthaka true oya kiugo kiu aka multiply akahora maita we ninda mutumia ni ndakwira ati nguo yaku ndikarite wega mithire ni ikurukire no cituire mithi mithire guo atumia juga ni baguithirie kambuni ya mithi no ne acokire thi ni anini ni anini okay mutumia atiriri na njuri yaku ri ndikarite wega nduma na uru aka interpret yoru akwatiriri urugatire muthaka ngacia wanje ucio niwe muthaka andira nikio murathekaga na ciro wamwira njwiri riu arehe ciro arehe wanja arehe neighbor arehe ngando multiply maundu ki moru mutumia wifundire ku multiply maundu mega ukamwira ringi irio teithia ici ndinaigua cina cumbe mwingi tando ukorite ku tando wagarera ku niguo we utigire konaga gikiega mara ne njuiri mara mutumia kaja wari horo wa irio wahuja kaundu kanini tu ona ndu no kuibia riu ri tu ya mwereki atumia ngoma yako ibia tigana irayo baking powder ecindwo Jesu amete the east of the Pharisees tia ikuibia maundu ndakwira horo wa irio tia kwenja kaigurite ku gutino wakuonaga mwega githi kwi wanja ucio na niwe wanja etagwo wanja enja niwe nguthie niguo eni tondu wariri ndakwira kaundu kanini waibia wanenehia ananti hiri gatuka mountain atumia tia ku multiply maundu moru niguo roho aroiga enema niguo roho arera atumia hwaini o womuthi matige kuibia maundu kaundu kanini gakanenehia niki mukiraga na kuihauja niguo niki muguthekaga uguo na atiriri urenda njikete na kui kana thimu yo warenga yake na ningi ni thimu wamenya uyu mundu ruhe kaundu utekumwirite muthenya umuri na no wamenya ndungihingia yahurwo tu ahutia gakurenga akurenga atumia maibagia maundu atumia ni fane na gutika andu kirokiria mutumia tondu ati Ngai Robert Mugabe wira atiriri atiwe mundu murume wicige no urokiria mutumia Ngai amuhire natural hair ati icitagwo ndu butu Ngai ahire mutumia butu agicienja ciothe agikira dawa ho ni dawa agikira kimiko agikira rangi koguo ni Ngai auta mahitia ururi ajoka kiwatiriri ati atumia kumakene hinya muno ati ungiuka hwaini wethamba niki taniki kwenda kuhitha kaumako okay wethamba ri gakoria muthio ki wethamba kote tanwenda guthie ku no gwithamba ni mutumia ona chika na thithino niguo no araikage go suspect agondu wothe wethamba uhuruke nyumba uma kundu wethamba ni kwina kundu guthiaga atumia tia iko multiply maundu moru sawa na go advice mutumia assume wenda guthuria mucii waku assume maundu mamwe no maigino niguo wega tawina 6 sense irahuka ya maundu moru ri ya suspicion ri kavokire wifundithie gukiraga mutumia uyu otherwise muroya kiugo kimwe muka multiply ukona kaundu kamwe ugaka multiply ni atumia ni matukagia nja niguo ni ndigwiciti horo wa kui sawa tuone ko ifarai twajia gutheka na ndigukira niko kuida haitirie we no kuhitirie ngiba nyumba ti koi sawa kuita cimena kewiri ni tugutheka thina ko thiwe ko yochio nginyite gucitagio horo wa kuiri nginyite gucitagio horo wa ki
ngaje uciro wake wakoi niguo sasa wana ndigwiciragia wena wajika meciria macio thio weko yocio ona wana guo thaka nekira irio oragia icio kwa hwai nekio tana jadi hwai ndu wakoi riu mundu wakoi ukanenehia twamwe ta utukate mutumia ri aragia ciugo 15,000 per day 15,000 per day kwa ndu metagwo psychologist na thina psychologist kwa ndu mangĩ makome hau gatagati metagwo neurologist niguo nĩo mathiaga ũhoro wa neurons cia mwĩrĩ wa mũndũ kana nerves nervous system mogaga atĩ mũndũ mũgima eciragia ciugo gwĩciria ngegwa kwaria 70,000 thoughts 70,000 thoughts per day those 70,000 thoughts ri weciria ri mutumia aragia 15,000 those acituaga ciugo akaria 15,000 mundu mwaragia 7,000 nuthu aragia nuthu ya ciugo cia mutumia riu mutumia aragia akaria akamultiply mundu matarari ho agathondeka kiriba agathukia muciĩ wake agakorwo araha maundu maingi ni manjia gutuika reflected ni ta gicicio riu amurikithia rio no ricokia kindu simple rira kuga atirereki ti kindu giothe wiciragia ubataire kwaria niguo mutumia ubatie kuwa na self control ni mutumia matire breki mutumia ngeja guthuguma ndagari breki ndogo maga nginya breki cia kadua ugakorwo ni ngiri undu ata soketi thagumia ndana ti undu wothe wonaga ti undu wothe wiciragia ti undu wothe uraiguire kuria thoko mundu aragia niguo twamwe he mutumia wa ile thimu a true story mutumia oire thimu ya muthuri na atumia kindi kibwire thimu cia thutigara inacio niguo gikiri gitunguru ni ukurira ni akurira ika gikiri gitunguru thimu ya mutumia tigani gitunguru ni ukurira wi wike tigana nayo riu oire thimu ya muthuri akiona yandikitwo Jane na Jane ahurite maita 5 akioya thimu iyo handu ambe ageithie Jane ambire kumuruma we mumarayo nawe nikiragia muthuri wakwa kimurorania nake mutumia mwana ucio ngiagikira akimuria mwari wakwa niki wanumira kumbe Jane ari mutumia ari nyina wa muthuri amwandikitio Jane twamwe mutumia ti maundu mothe wonaga uiguaga ubataire kwaria nduga mutumia wanegenire we nduiguagire murango na nduiguagire murango wa ngari nduiguagire murango wa ngari tata ithe wa Kamau uraiguaga nyina wa Kamau riu nginya muthuri akinoga kiongo agirikwa ithe wa Kamau ari neiba tajira tirire ithe wa Kamau mutumia kwa twanegenagia ati ni mwendanite muno nginya no amuhingure murango mutumia akumurango agwati murango hinguraga murango ucio ri no maka uhinguru no hingo kuma na nja ni ngari yari thuku ni thuku kanya mwaka na thiini ndungihingurira kwa mutumia kwa ahingurirwo na hingi ndwari wendo nduka compare marriage yaku na ya ndwari yangi ndwe mahinguranagira mirango niki niguo ukona mutumia anyititwo guoko wendo nyitaga guoko toria nyina anyitaga guoko bebe supermarket athuri manyitanaga atumia supermarket batikoe kindu kingi ni maonje fulani marahithwo mamwe ni wanyita mutumia guoko ndakoe kindu kingi supermarket tondu ina mbeca nake mutumia akaona cia niwe ni wendo ni na ti wendo ngikimunyitite guoko ndekuya kindu we ukatuthie twamwe rikwaja guhiri tia gutingira ku judge na gu conclude maundu unogatingira kwaria muno ni mutura multiply maundu matari mega niguo twamwe take your time as a wife take your time wake marriage yako wata kumimora na kanua gako niguo na tugacigo ciwa na mishare ni warekereria mushare cio ndungiocokia no makawambe ogwe ucoke ugire no thece kindu twamwe na ciugo ciaritio ri ciona mushare ucio utanamba kurekeria mushare ucio ri amba wicirie niguo exactly na ndungihota ku reverse kiugo gikumite ndungera ku reverse ni kiuma wajira ngati ari gutwanjikaga atiriri gutwandirikana guo wagwire niguo twamwe tondu wahadire mbegu itari njega mutumia tie ku multiply maundu moru multiply maundu mega au maneza multiplier kila giothe anengerwo ni ku multiply katia ni aciarithagia exactly we muthikiria kuhitukira 011 2422220 ekeona SMS ikorwo igioka riu na ona no twe thimu cigana tondu ni njo atumia hana makigwo horo uyu
na matingĩaga rĩngĩ mũndũ wĩna kĩũria nĩ rĩmwe ciũria cithiaga cigoka ciũkĩte exactly na twakiuga arĩa marakĩhũra rĩu haha mũno ngahe mweke arĩa me family-inĩ arĩa me family-inĩ magakorwo rĩngĩ mũndũ na kĩũria tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩigua he kĩũria arenda gĩkorwo gĩgĩcokio. Hello Thayo FM. Hello Thayo FM. Karibu sana. Ũcio nĩ mũndũ wa kanene kuma Oraimutia. Oraimutia nĩ kwega? Gũkũ Oraimutia gũtirĩ kaũndũ na kanini. Nĩguo. Tondũ ũkĩmũthikĩrĩria na mũhunjia ũcio na nĩahunjia wega mũno. Thengiũ mũno. Thengiũ. Na nĩndamũcokeria ngatho na nĩtũmũthikagĩrĩria mũno. Nĩguo.